We will do whatever it takes, and I underline the words, we will do whatever it takes to bring this matter to an end once and for all. Ni Minister wa Githomo Dr. Fred Matiang'i akiaria na ururu muingi thutha wa kurekereria maumirira ma kigeranio gya KCPE mwaka muhituku riria arutwo 2,709 makanjirwo maumirira mao magikuruhanio na wici. Na beyo ni ongererekete iringithanitio na arutwo 1,702 aria makanjirwo maumirira mao mwaka-ini wa 2014. Kumana na uici ucio, ikinya ria mbere ria Matiang'i riari kuharagania bodi ya kanjo ya igeranio bururi-ini na gutigithia wira munene wa kanjo iyo Joseph Kivilu. Mugaru na mwaka muhituku kuria maratathi ma igeranio matheremagio mitambo-ini itiganite ya ukinyaniria, ona mbere ya igeranio icio ciambiririe mwaka uyu gutire njama ona imwe ya wici rifotetwo, undu uria uratuika ucungiriirio ni mitaratara mieru iria igathikitwo. This is how we are going to administer KCSE. Already we are done with the practicals, the KCSE practicals. Next week we begin the theory papers, beginning Monday. We will do the same. Hamwe na mitaratara iyo ni igeranio gukorwo ikeigwo containers ire rungu rwa uigiririki wa mutabariri wa githomo wa county. Arimu anene marabatarikanaga kuroka o kiroko wabici-ini cia sub county kuoya igeranio icio guku magikuithio uigiririki wa macukuru mao kungituika kwina njama ya wici. They can testify that the need for them to pick the exams themselves and to be the center managers and manage the exams in their schools is working. Mitaratara ingi iragathikitwo ni arutwo guthurimwo na kinyi mbere ya kuingira kigeranio-ini na kugiria uhuthiri wa mikebe ya geometry na clipboards. Undu wa mwanya ningi uria yumiririe ni minister na maafitha anene ministry-ini magithiururuka mathukuru matiganite kurora uria igeranio icio irekwo. Kigeranio gya KCPE kiarikirira muthenya wa umuthi guku nyota munene uri kuona kana uhotani ta ucio ni ukuoneka kigeranio-ini gya KCSE. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Monica Kagoni.